Indo icio andũ acio arĩa marathondeka indo icio nĩ marahotaga gũcokerio igoti nĩ thirikari. No rĩu tondũ thirikari nĩ yauga ndĩrĩ macokagĩria, nĩ kũmaanisha gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra atĩ mauge atĩ profit ĩrĩa o maronaga rĩ, nĩ mekũnyihanyihia nĩgetha marĩhe igoti. Koguo cost ĩyo nĩ megũpush harĩ mwananchi. Koguo indo icio nĩcio cingĩgĩa goro. No rĩu tũtingiuga atĩ, for example, atĩ tondũ solar nĩ ciongere solar, andũ arĩa marathondeka solar nĩ matirĩcokagĩrio rĩ, mũgate nĩ ũkũgĩa goro. Koguo tũtingiuga indo ciothe nĩ ikũgĩa goro, no indo icio inya ciĩna effect. Indo iria ingĩ nacio ciahutio, that is from VAT perspective. Maũndũ marĩa mangĩ mahutio nao kuma corporate tax, maũndũ mangĩ merĩ ingĩarĩrĩria. Andũ arĩa marathondekaga local motor vehicle assemblers, na thirikari nĩ ĩgeretie kũma promote mũno kuma mwaka wa 2021, mararĩhaga corporate tax at 15%, no nĩ ũĩ corporate tax Kenya nĩ 30%. No rĩu thirikari nĩ yoka yebutia incentive ĩyo, na ũcio no thĩna mũnene, o ũguo ndagĩtarĩ auga, tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ arokĩte aga set up kĩganda gĩake Kenya akĩmenyaga atĩ ndĩrĩhaga tax ya 15%, na ũgĩ set up local kũassemble ngari ti ũndũ ũragĩkwo na ndagĩka 2. Aca. Korwo mũndũ rĩngĩ wa ũhũthĩrĩte mĩaka 2 agĩ set up kĩganda ta kĩu, suddenly watho ũcio nĩ wacenjia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ andũ arĩa marathondeka, maraka nyũmba ici ciĩtagwo affordable housing, na hau nĩho ndĩroragia thirikari. Na hĩndĩ ĩrĩa ndapire before committee ya finance and national planning, nĩ ndamoririe kĩũria kĩu, ngĩmoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ĩ serious na agenda ĩno ya affordable housing rĩ, ĩngĩkorwo atĩa incentive ĩrĩa ĩraheaga andũ arĩa maraka nyũmba icio nĩ ĩramĩebutia? Koguo ndĩramera there is something that does not add up here, tondũ andũ acio nao mararĩhaga igoti at 15%. Rĩu ningĩ watho ũcio nĩ webutio. Nĩ kũmaanisha andũ acio private investors arĩa marokaga, na ũngĩthiĩ kũndũ ta Mombatha nĩ wonaga building ciakĩtwo ciĩtagwo anga Blackstone, icio nĩ private investors. Andũ acio rĩu nĩ mekũremwo gũthiĩ na mbere na investment ta icio. Koguo ngauga he maũndũ meho mekũtũma indo icio ndagweta cigĩe goro, na nĩ wega thirikari ĩngĩrora, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa manufacturing, na no amenya manufacturing nĩyo yandĩkaga andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. World Bank ĩkoragwo yugĩte no nginya tu ensure manufacturing nĩ ĩra contribute about 15% of our GDP, no thaa ici tũkoretwo in the last 7 years tũkĩrĩnjĩra about 7%. Koguo nĩ hena element ĩho tũngiuga atĩrĩ, thirikari ndĩrĩ keen mũno kũ promote manufacturing. Na ũguo no ngĩrora nginya mbeca iria mararoketire, I think they only allocated 18 billion. Koguo hena element ya laxity ya gũ promote local manufacturing, na of course indo icio ndakĩgweta nĩ cikũgĩa goro. Tũgĩcoka, ndagĩtarĩ Gaciri, gũtũrora na njĩra nguhĩ mũno ũrĩa budget ĩrahanaga, gũtũrorera budget ĩrarĩ kĩ nĩ kĩ na kĩ, na no nyende tũrorere nake James atũrorere agriculture ĩraheirwo mbeca cigana, na andũ megwĩtwo judiciary ĩraheirwo mbeca cigana, na twĩna debt ya mbeca cigana. Twambe tũikĩrie hanini twĩna James. James akoragwo arĩ wa kũrĩa gwa KP, KPMG, augĩrĩre maũndũ megiĩ magoti. Nake ndagĩtarĩ Gaciĩ nĩwe tũrutaga maũndũ megiĩ ũkũra ũtonga wa bũrũri, maũndũ megiĩ economy makĩrĩ haha tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ budget ya mũthenya wa ira ĩgĩthomwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo CPA CS John Mbadi. Thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 29 nĩmo mathaa gũkũ kwa Inoro FM. Tũkaririkanio nĩ Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Reke nyambe njoke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩgetha njoke thiĩ Equity Bank. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia ene mburoti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithia thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ ithathatũ cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini. Nini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nigetha ũrĩhe wobici ya kana nĩ wega, nĩgetha ũrĩhe, thiĩ wobici ya kanjũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana mburoti ĩyo yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo heo waiver, no mũhaka mwene mũgũnda kana mburoti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo. Ihinda rĩrĩ waiver yongereirwo nginya tarĩki 30 mwaka ũyũ wa 2025. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative Bank, rũhonge rwa 011037 154 350 01, 011037 154 350 01, ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega na ũhote gũkorwo ũkĩrĩha kĩrĩa ũkoretwo ũgetereire kũrĩha. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Njoke thiĩ kũrĩa kwa Equity Bank, mũthikĩrĩria, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkwarĩria we. Angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũkoretwo ũgĩcaria arĩa ũgũteithĩka na njĩra njega, ndiũĩ kana nĩ atĩ nĩ tũmakaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩtũkora ta mĩtino ya barabara, ngari yaku kũiywo, mũgũnda waku gũthũkangio, biacara yaku kũiywo, ona personal accident kama nĩ ya biacara yaku kana o harĩa ũgĩtindaga, nĩ mĩaki, nĩ mogwati na maũndũ mangĩ ta macio, ona mũciĩ gwaku. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ Equity Bank nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩgĩa na motor vehicle insurance, insurance ya ũrĩmi, biacara yaku, ona personal accident cover? Mũthikĩrĩria, ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca njiganu, Equity nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩgĩra na insurance ĩrĩa ũrĩhaga kahora kahora, tũramĩta Equity Insurance Premium Financing. Ũkarũgamĩrĩrwo 100% ngari, mũgũnda waku, biacara yaku, mũtino ũngĩgũkinyĩra, mũthikĩrĩria, mĩaki na mĩtino ĩngĩ ta ĩyo, wĩna lipa kana tũmĩtaga lipa the premium polepole gwa kahinda ka mĩeri 10. Ndũgũbatara any security, ndũgũbatara anything, mũthikĩrĩria. Wĩna account ya Equity Bank no kũguthũka kuo ũteithĩke. Cerera rũhonge ruothe rwa Equity wĩgĩre insurance premium financing nĩgetha ũhote gũkorwo wĩikarĩte wega. Ũguo nĩguo maũndũ maikaraga na ũguo nĩguo tũngĩenda wĩikare. Ndũgaikarage oro ũguo, mũthikĩrĩria, ikaraga hingo ciothe wĩmenyerere na ũkamenyaga atĩ kĩũndũ no gĩgũkore ũrigwo gĩkĩagĩrĩra mwena ũrĩkũ. Hello, Boniface. Your car insurance is due today. Ah, I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due? Hello, Phyllis. Insurance yako ya biashara iko due kesho. Biz iko slow, invoices bado hata hazijalipwa. Ntaisort aje? He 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 he. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Ah, dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 26. Nĩ ndacoka kũrĩa kwa Equity. Twaria rĩu atĩ nĩ ũthire wakorwo ndũrĩ na mbeca njiganu, insurance nĩ ĩkinyire kũrĩhwo, ũngĩcemania na mũthigari mũndũ nĩ amakaga, ndũrĩ na mbia, ũkarigwo rĩu na ndigũtwara na ndigũthiĩ na ngari ĩno ĩtarĩ na insurance nginyanĩru, gũgũthiĩte tondũ wacemania na maabitha a borithi nĩ ũgwati mũnene. Ningĩ to ũguo tu, kũhũthĩra ngari yaku ũtarĩ na insurance nĩ ũgwati mũnene. Motor vehicle insurance nĩ ĩkoragwo ĩkĩrora maũndũ maingĩ ta mũtino wa barabara, mĩaki, kũiywo na maũndũ mangĩ ta macio. Ona ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria third parties nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo nguraro ona gũthũkangio kwa indo. Ndũrabatara kũmaka, mũthikĩrĩria, wĩna Equity Insurance Premium Financing, wamũkagĩra 100% insurance ya ngari, ya ũrĩmi, ya biacara yaku we kĩũmbe, kumanagia na mĩaki na maũndũ mangĩ ta macio. Lipa the premium polepole gwa kahinda ka mĩeri 10. Ndũrabatara security o yothe, ũgakoragwo ũrĩ mbere. Tigagĩrĩra atĩ wĩna Equity, ngari yaku kana mũgũnda waku nĩ ũrũmbũĩtio. Tũcerere bengi-inĩ o yothe ya Equity Bank na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Equity Bank Assurance nĩ ĩkoragwo ĩhĩtũkĩtio nĩ Insurance Regulatory Authority. Nĩ atĩa ũngĩnjĩra igũrũ rĩgiĩ Equity Bank Assurance kũhĩtũkĩra 22989? Angĩkorwo harĩ na ũndũ, tũikĩrie SMS kũhĩtũkĩra 22989. Ndagĩtarĩ Gaciĩ, ngwendaga ũtũrorere na njĩra nguhĩ budget ya mwaka wa 2025-2026 ĩrũgamĩire mbeca cigana, na tukĩrora ona kũrĩa tũkũruta mbeca, nĩgetha nake mũthuri ti Kĩmani atwĩre agriculture ndaigua nĩ ĩrahinyĩrĩrio, judiciary nĩ ĩhinyĩrĩrie, debt ĩikarĩte atĩa? Matanya ma thirikari ma mwaka wa 2025-2026 nĩ thirikari nĩ ĩrongoreirie gũtũmĩra kĩgĩna kĩa 4.2 tiririoni, na ĩgatanya kũngania 3.3 tiririoni kuma harĩa tũgĩtaga ordinary revenue. Ordinary revenue nĩ magoti marĩa tũrĩhaga, VAT, excise duty, custom duty, na ĩgacoka ĩkauga nĩ kũgetha kũrĩ agency cia thirikari bilioni 500, I think na 60 ũguo, ĩgakĩgĩa na ihoro rĩa bilioni 923 thereabout, nigetha tondũ tugaga hingo ciothe budget ya bũrũri wa Kenya ĩkorwo ĩrĩ in deficit, na ĩkauga nigetha ĩthike ihoro rĩu rĩ, nĩ gũkomba kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno kuma domestic, kuma mabengi-inĩ, treasury bill, ũrĩa tũgĩtaga government liability papers, na gĩcunjĩ kĩnini ĩgathiĩ ĩgakĩkomba na kuma na nja, maybe through no nĩ yahota gũkĩfloat euro, I mean abroad, kana ĩgĩthiĩ commercial ĩgĩkombe kuma na kũu nja. Ũguo nĩguo budget ĩkoragwo ĩrĩ estimate mbere, no minister agĩmĩthoma ĩgatuĩka budget policy statement, tondũ thirikari nĩkĩo ũronire CS Mbadi amba tũthomera maũndũ maingĩ mũno, aracoka ararigĩrĩria na mbeca, tondũ thirikari ĩkaga maũndũ mao no policy. Koguo rĩahĩtũkio nĩ mbunge nĩ kuga policy icio cio atanya ciothe nĩ ciahĩtũka. Koguo nĩ aruti a wĩra, the civil service, nao mathiĩ ma implement. Okay, Kibari, tukiaria haha tutarĩ mĩtambo-inĩ nĩ njiguire wagweta kaũndũ interesting, atĩ CS araugire budget nĩ arametire zero budget. Zero budget, yeah. Na rĩu rĩ, ndaigua ndagĩtarĩ akiuga ũhoro wa 3.3 trillion. Ti tu matiugĩte tu makarogota 2.7? Reke ndarĩrie na ndagĩtarĩ nĩ auga wega. Ordinary revenue nĩ mbeca iria KRA mekũhota kũrogota, na mekũrogota ciĩ maratanywo marogote 2.7 trillion. Kuma hau tucoke tuoe rĩu icio ingĩ ndagĩtarĩ auga nĩ iria ta rĩu wagĩthiĩ kũgata license yaku, driving license, nĩ ũrenda ku access government services, he mbeca iria ũrĩhaga. Motungata ma thirikari. Motungata ma thirikari nĩ ciĩtagwo appropriation in aid. Koguo icio nacio ĩkũrogota kĩndũ 500 bilioni me kĩndũ. Na tugacoka ningĩ gũtanya atĩ he mbeca tũkũheo, ciĩtagwo grant. Tũrathondeka budget na kuga he mbeca tũngĩheo, magatanya nĩ mekũheo 46 billion. Koguo onganĩrĩria makauga mbeca iria tũngĩhota gũkorwo nacio nĩ kĩndũ 3.329, o toguo ndagĩtarĩ auga. Rĩu koguo tũkagĩa na deficit kana ihoro, toguo ndagĩtarĩ auga, ya about 900 and something billion. Koguo ũrĩa ngũtarĩirie hau mbere nĩ kuga atĩ Mbadi arokire, CS arauga atĩ arakire budget ĩno na kĩtagwo zero budgeting. Zero budgeting nĩ kũmaanisha tũrambĩrĩria from zero, ũke uge mwaka ũyũ, thĩinĩ okorwo nĩ ta executive nĩ tũgũbatara servicing ya ngari mbeca ici, State House ĩgũbatara kũrĩha marĩ, ũhote ku account shilling to shilling, ucoke ũcompare na mbeca iria cingĩoneka. Korwo ũguo nĩguo tũrekire, tũtibatiĩ gũkorwo na deficit. Aca. No rĩu ũrĩa andũ aingĩ mekaga nĩ kuga atĩrĩrĩ, last year mwatũhete mbeca ici, na rĩu tondũ wa inflation na kĩrĩ, tuongerera ici kinya haha. Matithiaga ku itemize, makauga atĩ tũgwĩka ũũ no ũũ. Ũguo korwo nĩguo twĩkaga rĩ, tũtingĩkorwo na thĩna ũyũ mũnene. Na rĩu reke ndarĩrie atĩ bũrũri thaa ici harĩa tũrĩ, twĩna thirĩ wa 11.5 trillion. Tukinyĩte handũ atĩ ta rĩu mwaka ũyũ tũtirahota nginya kũrĩha principal. Nĩũĩ waheo rũni ũcokagia mbeca iria waheirwo na njoherera igũrũ. No rĩu twĩhoete harĩ andũ arĩa matũkombeire atĩrĩ, ona tũtingĩomba kũmũrĩha rũni rũu, aca, reke twambe tũrĩhe njoherera peke yake. Njoherera ĩrĩa tũtanyĩte kũrĩha mwaka ũyũ, it is 1.1 trillion. Na tuna deficit ya 923. Already twĩna deficit. Billion. No nĩ tũrauga tũkwamba kũrĩha njohera ĩno ya mathirĩ marĩa twĩ namo about 1.1 trillion. Koguo hena thĩna mũnene, na toguo ndagĩtarĩ augire hau mbere, thirikari o yothe ĩngĩkorwo kuo, tiga ona okorwo na ĩno ndagĩtarĩ kana ona ya mũndũ ũngĩ, no nginya ĩgakorwo na thĩna mũnene, tondũ thirĩ ũyũ twĩ naguo nĩ mũnene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, thĩna ũrĩa ũngĩ ningĩ tũkũgĩa naguo nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ tũgĩte tũgakorwo loan ĩrĩa twĩ naruo nĩ rũnene mũno. Koguo andũ arĩa matũkombagĩra maroni, andũ ta World Bank, andũ ta IMF, nĩ mararemwo gũtũkombera. Na nĩkĩo ũiguaga gũgĩtuĩka atĩ IMF na World Bank nĩ maratindĩkĩrĩria thirikari mũno yongerere magoti. No ti kũmatindĩkĩrĩria, ĩkoragwo ĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ woka nĩ ũrenda kũngomba birioni 100, already nĩ ndĩrona nĩ wĩna mathirĩ ma birioni 11.5 na ndũrĩhaga, ciakwa ũrenda ngũkombere ũkũrĩha atĩa? Koguo wagakwĩra atĩrĩrĩ, ĩka ũguo ĩ, reke ngũhe birioni ici 100, nawe ũthiĩ harĩa nĩ ndona no wongerere VAT harĩ maguta. Mbeca iria ũrĩrogotaga he VAT harĩ maguta rĩ, icio nĩcio ũrĩndĩhaga nacio. Nĩgetha koguo IMF ĩkorwo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩrenda kuona mbeca ciakwa ũrĩrĩhaga atĩa. O ta ũrĩa nawe ũngĩthiĩ bengi rĩ, ũmetie rũni rĩ, nĩ mendaga kũmenya ũrĩrĩhaga atĩa. So it's the same thing. Koguo ti atĩ nĩ kũmatindĩkĩrĩria, kũmatindĩkĩrĩria gũkũ ĩkoragwo ĩkĩenda assurance ya mbeca ciao cikũrĩhĩka atĩa. No reke njoke haha njuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩrauga ĩgũkomba na nja kĩndũ 279 billion, na no igua deficit itũ nĩ kĩndũ birioni 900. Ici ingĩ ĩkauga ĩgũkomba locally, domestically. No thĩna ũngĩ mũnene, tondũ ũmenye ũngĩthiĩ bengi Equity kana ũthiĩ bengi o ĩrĩa ĩngĩ o yothe, we nĩ ũrakomba na thirikari nĩ ĩrakomba. Bengi cihotaga, cikoragwo cionaga nĩ wega gũkombera thirikari gũkĩra gũkombera Jeff. Tondũ niĩ no ndona. We no magũkombera gabiacara gaku kagwe rũciũ, no thirikari ĩgakorwo ĩrĩ o kuo. Koguo kĩrĩa thĩna ũkoragwo atĩ andũ arĩa private individuals nĩ megũkorwo makĩaga rũni, tondũ andũ aya thirikari ĩgũkorwo ĩkĩgeria gũkombera, I mean, mabengi megũkorwo makĩgeria gũkombera thirikari. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, niĩ ndĩ mũtaaramu wa mathabu, nĩ tũkoretwo tũkĩona ngĩrutĩra mawĩra mawĩra bengi, he mawĩra he bengi nyingĩ mũno ngoretwo ngĩrutĩra wĩra. He kĩndũ gĩtagwo non performing loan. Macio nĩ maroni marĩa mabengi marorete makona maroni maya matirarĩhĩka, nĩ thiĩte igũrũ mũno. Na koguo thirikari ĩngĩũka ningĩ yambie gũkomba, mabengi mekuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote kũ reduce percentage itũ ya NPL, non performing loan, reke twambie gũkombera thirikari. Koguo mabengi nĩ mekuona nĩ kanya kega ga gũkombera thirikari. Gũkombera thirikari. Koguo individual nĩ kwaga maroni. Ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩ economy by extent nĩ ĩkoragwo nĩ ĩgũtuĩka affected na big way, tondũ andũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari, I mean, mabengi makombera andũ arĩa aingĩ, mbeca iria ciĩ circulation nĩ ciongagĩrĩrĩka, no ndũhota gwĩkombera thirikari ĩthiĩ kũrĩha marũni. Koguo mbeca citigũkorwo ciĩ in circulation in the economy. Koguo nĩ hegũkorwo na impact nene. Yeah. Ndagĩtarĩ, ndona tawoya ndikana. Ndanogoka tondũ rĩrĩ, ndeto icio cia NPL na maũndũ nĩ twaririe, na njuge ũngĩrora CS Badiri harĩ kĩgĩna gĩtagwo Hustler Fund nĩ ĩrongerera about 3 300 million. Ũngĩrora NPL ya Hustler Fund rĩ, nĩ 50%. More than 6 billion itarĩ irarĩhwo. 50, ni kuga 50% of NPL, ni kuga atĩrĩ, the industry average is about 13% or 15%, best practices. No Kenya already rĩ 17%. Yeah, 17%. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena mũtino mũnene mũno atĩ most likely nĩ mangĩgeria kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte NPL ĩkorwo ĩrĩ igũrũ. Ũguo, yeah. Na tondũ nĩ matirĩ mechanism cia kũbuata marũni macio, ti ta bengi tondũ nĩ unsecured. Koguo ngwĩciria hau nĩ handũ hakwenda hagũkorwo hena thĩna. Ningĩ nĩ tũkuĩte ũhoro wa zero budgeting, na it is true ũrĩa my brother uga. Ũmenye tũtingĩka onake CS, ngwĩciria harĩ atwarithia rĩ, tũtingĩhota gwĩka most likely thirikari yahota kwaga gwĩka zero budgeting, tondũ ũngĩrora kinya harĩ spread yao rĩ, nĩ harĩ mĩta the future years. Ta rĩu budget ĩno yakĩtwo rĩ, harĩ na estimate cia 2026, 2027, 2027, 2028. Ũrĩa mekaga mamĩkoragia na percentage, maybe rule of the thumb kuo nĩ gũkorwo na 5%. Korwo marongoreirie gwĩka zero budgeting the future years rĩ, cingĩrĩ ho. Tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo my brother auga atĩ nĩ ta gwaku ũgĩka budget yaku, ũthiĩ ũkauga atĩrĩrĩ, ngũgũra kĩna na kĩna na kĩna, informed Na ũrĩa ũragũrĩte last, last year. Koguo nĩ twerekeire gũkĩrora hau o tũrĩa harĩ na proposal ya kĩndũ gĩtagwo balanced budgeting, na niĩ nĩ njugaga ti maica maya tũratũra, maybe the next 30 years bũrũri nĩ wakorwo ũkĩgeria gwĩka balanced budgeting, to balanced budget nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũronganirie about 2024 2025 tririoni 2.4 na 50. Icio nĩ mbeca iria tũĩ nĩ wonganirie. Koguo rĩ, bũrũri ũngĩenda balance budget nĩ kuga atĩrĩ, onamo mahũthĩro maku rĩ, makorwo magĩtwana ona mbeca icio ũnganĩtie. So Tũgĩcoka tũranie kĩũria gĩkĩ. Nĩ tũra niĩ ndĩ Jeff, ndĩrathũkũma ciringi 100, ngacoka mũtũrĩre wakwa nĩ wa ciringi 300. Tũgĩcoka tareke tũranie kĩũria kĩu. Nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 14. Twĩna tax expert ũgwĩtwo Kimani James, twĩna ndagĩtarĩ Gaciĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩũrania budget itũ ĩikaire atĩa. Na nĩkĩo ndoria atĩrĩrĩ, ndĩrarĩhwo ciringi 100 gũkũ kwa Inoro, no maica makwa nĩ ma ciringi 300. Ndĩna gakari ngombete kaigana, ndĩna biacara ngombete ya 100, kũrĩha nyũmba, kũrĩhĩra ciana school fees, gwĩkenia ũguo, ndĩrarĩha ciringi 300. Nĩ ndĩrathiĩ wega niĩ ta mũndũ? Thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 10. Inooro FM, thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega, mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Arĩmi a mũcere mwena wa Mwea gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa kũgũithia igoti rĩa magetha ma kuma nja ya bũrũri. Ambunge kũrutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ gĩikaro-inĩ hĩndĩ ya gũthomwo kwa budget. Na Profesa Kithure Kindiki, mũini wa mũtongoria wa bũrũri, ũkũmithia njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mwanake blogger Albert Ojwang. Macio nĩ mangĩ maingĩ ona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card, ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari, no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank ũapply. Cooperative Bank, we are you. Nake mundu urenda gwibanga ni akoragwo na personal accident cover. Mundu urenda gwibanga ni akoragwo arũmbũĩtie ũrĩa biacara yake ĩgũikara ona mũgũnda wake, na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ ihinda rĩrĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Tugaga ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũrĩmaga mahiũ kana ũrĩmaga mĩmera, gitĩra magetha maku, no gitĩre magetha maku na njĩra njega kumanagia na mbura nene ya kĩboboto, kũma mũno mũthikĩrĩria, kana gwakorwo na ng'aragu nene. Hĩndĩ ũrarĩma mbembe na mboco na vegetables na waru na ng'ombe na mbũri na indo ciothe ũrarĩma, Equity nĩ kũrũmbũĩtie, nĩ ĩgitagĩra indo icio ciaku ciothe, na hĩndĩ ĩmwe mbeca nĩ ciagana. Nĩkĩo tũkũhete mweke wa lipa the premium pole pole for up to 10 months, na gũtirĩ security ĩrabatarĩkana. Cerera rũhonge ruothe rwa Equity, ũkorwo wĩna insurance premium financing na ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka. Equity Bank Assurance nĩ ndũgamĩrĩre nĩ Insurance Regulatory Authority. Kimani mwena ndagĩtarĩ Gaciĩ, ta bũrũri nĩ tũraikara ta Jeff Kuria ũcio ũrathũkũma ciringi 100 agakorwo arahũthĩra ciringi 300, na hihi nĩ atĩa tũngĩka? Tondũ President Kibaki akĩingĩra twathomaga budget ya akinyĩte 1 trillion, there about. Uhuru agĩũka ikĩambata 2, ikĩambata 4, rĩu ĩthiĩte yambatĩte o ũguo. Na hĩndĩ President Uhuru athonjeirwo mũno ĩkinyĩte 4, ngĩona yaharũrũkio, ngĩona yaharũrũka. Nĩ tũraikara ũrĩa gũtagĩrĩire? Yeah, kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ process ici cia gũthondeka budget nĩ political process, na hau nĩho thĩna mũnene ũkoragwo, tondũ Thirikari ĩgũka kwĩ mũingĩ, mũingĩ ũkauga twenda gũthondekerwo bara haha, twenda thibitarĩ haha, twenda cukuru. Makongania maũndũ macio mothe. Macoka makonganĩria mathabu macio. Ũngĩrathikĩrĩria PS nĩ araugire atĩ monganĩrĩria maũndũ marĩa mothe andũ marendaga, ĩrokaga about 5.2 trillion. Marona maũndũ macio matingĩhotekeka, koguo maragĩthiĩ manyihĩtie. Koguo reke njuge twaikara mũtũrĩre mũritũ. Living beyond. Living beyond our means, tondũ rĩu ũngĩkĩona angĩkorwo thirĩ ũgĩkinyĩte 11.5 na no ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩongerereka, tũngĩthiĩ na mbere o mwaka gũthondekaga budget tũtarahota gũkinyanĩria mbeca iria tũngĩrogota, gũtirĩ hĩndĩ mathirĩ maya makarahikĩka. Koguo kĩũria gĩgakorwo atĩrĩrĩ, at what point mathirĩ maya magakĩrĩhwo? Tondũ nĩwaigua ta ũrĩa ngũtarĩirie hau mbere, nginya mwaka ũyũ tũtigĩte mbeca kando cia kũrĩha thirĩ, tũrarĩha o njoherera peke yake, na rĩu nĩ tũgũcoka ningĩ tũkĩongerera another 900 billion. Koguo tũgĩthiĩ kũnina mwaka ũyũ, tũgũkorwo ningĩ mathirĩ maitũ makinyĩte kĩndũ billion 12 billion gũthiĩ na igũrũ. Koguo oguo tũgũthiĩ, bũrũri nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna mũnene. Na ta ũrĩa ndagĩtarĩ augire hau mbere, gũtirĩ minister ogoka bũrũri ũyũ akahota kuongerera magoti ũrĩa kũrongagĩrĩrwo tene, tondũ tene finance bill ciongagĩrĩra magoti makahota kũrogota kĩndũ nginya bilioni 300. Last year, tondũ ũrĩa ngugĩte, marĩ marogote bilioni 311. Mwaka ũcio ũngĩ marogotete finance bill ĩyo yarĩ bilioni 280. Nĩ gũkorwo na ũritũ mũnene mũno, na koguo ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩgeria kũmera nĩ atĩrĩrĩ, option ĩrĩa twĩ nayo, no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo domestic revenue mobilization. Tugerie kuona nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩongerera mbeca iria cirahota kũrogotwo bũrũri ũyũ, nĩgetha tũtige gũthiĩ na mbere na gwĩĩkĩra mũtino-inĩ. Na ta rĩu ngĩrora thĩinĩ wa Kenya, andũ arĩa marĩ na biacara kana biacara iria ciĩ Kenya nĩ kĩndũ 16 billion. I mean 16 million. Icio nĩ biacara ciraruta wĩra Kenya, andũ mena andũ, mũndũ mwandĩke, yani mũndũ ũngĩrĩha igoti, nĩ kĩndũ 16 million. Rĩu ũngĩrora andũ arĩa marĩhaga rĩ, nĩ kĩndũ 6.5. Koguo kĩrĩa thirikari rĩngĩ ĩngĩhota gwĩka nĩ kũgeria gwĩka kĩndũ gĩtagwo tax base expansion. Nĩ andũ aya matararĩha igoti mangĩhota gũgĩkinyĩrwo ĩ, nĩgetha ithuothe tũngĩkorwo tũkĩrĩha rĩ, tondũ tau for example angĩkorwo tũragĩbatara tiririoni icio igĩrĩ rĩ, tiririoni icio 4.2 rĩ, na thaa ici nĩ tũrahota kũrogota 2.7 trillion, kwĩna only 6.5 million people mararĩha igoti. Thĩ ti gũkĩmaanisha mbe andũ aya mararĩha igoti mangĩongererwo magĩkinya kĩndũ andũ milioni 10 rĩ, no tũkĩhote rĩngĩ hihi gũkĩrogota 4.4 4.2 trillion na tũgĩkorwo tũtakĩrĩ na thirĩ. Koguo nĩ wega wa mbere njambe ndarĩria atĩ thĩinĩ wa watho wa Kenya, ũngĩrora constitution, ũcoke ũke ningĩ ũrore the Income Tax Act, section 3 nĩ yugĩte clearly atĩ so long as nĩ ũreka biacara thĩinĩ wa Kenya kana nĩ ũrona income thĩinĩ wa Kenya, nĩ ũbatiĩ kũrĩha igoti. Koguo nĩ wega andũ makamenya ona wĩna nduka yaku o kũrĩa ũrĩ, watho actually nĩ ugĩte nĩ ũbatiĩ kũrĩha igoti. Koguo ndũkauge atĩ tondũ nĩ ũronaga biacara kana wĩ mũrĩmi mũnini. Actually ndĩkoragwo ĩheanĩte threshold, ndĩkoragwo yugĩte atĩ mũndũ ũrona ciringi 100 kana mũndũ ũrona 200 ndabatiĩ kũrĩha igoti, tiga andũ arĩa mandĩkĩtwo no mena threshold ya ngiri 24 per month. Na nĩ tondũ wona waheo kĩndũ gĩtagwo personal relief, rĩu of course ona ũngĩ tax ũcoke ũheo personal relief, ũkĩona ngiri 24 rĩ, gũtirĩ igoti ũrĩrĩha. No ideally mũndũ wothe ũreka biacara Kenya kana wĩna income o yothe thĩinĩ wa boundary ya Kenya, watho ugĩte arĩhe igoti. Na koguo tũngĩhetia hihi rĩngĩ tuongerere andũ arĩa mararĩha igoti, kuma andũ arĩa mararĩha igoti from 6.5, even if tũthiĩ kĩndũ we double that number, tondũ andũ arĩa me Kenya mangĩrĩha igoti nĩ over 16 million, tũngĩkinya onokorwo nĩ 12 million, ndĩna ma atĩ no tũhote gũgĩka atĩ gweftia gũkĩongerera revenue. No ũndũ ũngĩ critical, na nĩ ũndũ ũngĩ ndĩrakorirwo ngĩra committee ya planning and national, I mean finance and national planning, na also committee ya budget, ndĩramere the discussion we need to have as a country ti ũhoro wa revenue. Tũbatiĩ rĩu twambie kwĩyũria ciũria cia expenditure. Me, I believe atĩ Kenya tũtirĩ na revenue problem, nĩ tũrahota kũrogota. Ũngĩrora actually kĩndũ gĩtagwo tax to GDP ratio, Kenya rĩu ĩrũgamĩire about 13.5. World Bank yugaga the recommended is about 15, so we are not badly off. Koguo ngauga nĩ wega tugerie rĩu kũrora nĩ atĩa tũrahũthĩra mbeca iria tũrona. Tũngĩgeria gwĩka ũguo, nĩ tũgũteithĩka. Nyambe nigetha ndikae ũkaimwo gĩathĩ. Yes. Harĩ Elder Karoki wa kũrĩa Macedonia nĩ agĩrĩte wa PCA wata ũkahĩtũkia njarĩte raini. Hĩtũkie. Ahĩtũkie ngĩamũkĩra. Rĩu rĩ, nĩma atĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũra live beyond our means, no tondũ bwana Kimani nĩ expound wega, ndĩrenda gũgĩcokera ũrĩa auga. No harĩ red flags thirikari ibataire kũrora. For one, despite that, nĩ atĩ igoti rĩtagwo PAYE, income tax, PAYE, for the first time mĩaka hakuhĩ 50 nĩ rĩgwĩte. Nĩ kuga na nĩyo cash cow ya thirikari. Nĩ kuga nĩ yagwo, nĩ kuga either kambuni nĩ ira downsize kana nĩ irabuta andũ. Number two, ũngĩrora consumption tax ĩtagwo VAT, ona nĩ ĩragwa. Nĩ kuga andũ matiragũra mũno tondũ matirĩ na purchasing power. Purchasing power. Na koguo economy rĩ drive on the production na consumption. Nĩ kuga economy nĩ ĩrathiĩ kahora. Ũngĩrora excise duty, kaingĩ nĩ matwĩtaga the sin tax, andũ arĩa makĩnyua kanyamũ na andũ a thigara na maũndũ macio, ona nĩ ĩragwa. Koguo ũngĩrora curve ya tax correction rĩ, ĩrĩ almost at stagnation stage. Koguo no mũhaka thirikari ĩno ĩkorwo ĩrĩ red flag, nĩ kuga nĩ tũrenda kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno, no nayo tax ndĩrakũra commensurate to mahũthĩro. Ũngĩrora budget itũ, nĩgetha ndĩmĩ ground wega rĩ, expenditure ĩrakũrire gũkĩra ũrĩa GDP ĩrakũrire. Revenue collection targeted rĩ, ĩrakũrire gũkĩra ũrĩa economy ĩkũrĩte. So ũgakĩrigwo then angĩkorwo those are the correct data, no mũhaka tũrore the true north. Na the true north, one, nĩ gũthondeka the economy nĩgetha andũ mahũthĩre, andũ matũmĩre mbeca, nĩgetha nayo thirikari yũnganie mbeca nyingĩ. Gũtirĩ economy ĩrĩ yakũra organically nĩ ũndũ wa taxation. Kiuria kia mũico, tondũ we nĩ wĩ kũrĩa kwa magoti kũrĩa Amerika, ndonaga hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ kuo mahĩndĩ mau, mahinda mau mũndũ nĩ acokagĩrio ga tax. Gũkũ nĩkĩ tũtacoka? Tarĩu nĩguo ndĩ mbũrĩhi, nĩkĩ tũtacokagĩrĩrio ũgetwo ũgacokerio, kana tũtikinyĩte hau? Reke njuge, tigũkinya, nĩ system tũtarĩ. O, nĩ system. Nĩ system cia kũhota kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ igoti rĩrĩ nĩma nĩ rĩarĩhirwo. System ta rĩu ona ũngĩthiĩ nginya South Africa na kĩ, ũgĩthiĩ actually kuma indo iria ũgũrire, input VAT ĩyo inkaire nĩ ũcokagĩrio, tondũ rĩu matuaga mũndũ ũcio, of course, it's an export of service, tondũ mũndũ ũcio oka agũra indo, no mũndũ ũcio tu wa bũrũri ũcio. No rĩu mechanism cia kũgeria gũ track maũndũ macio nĩmo tũtarĩ. Na the other thing, reke njuge, ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri ta UK, penalty cia kwaga kũrĩha igoti cirĩ igũrũ mũno. Harĩ ũndũ ũngĩ ta Kenyans tũbatiĩ gwĩtĩkĩra. Kenyans are also a bit cunning. If they were to be left free, they will not pay anything. So harĩ na aspect ĩyo. No ningĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩmenye atĩrĩrĩ, korwo andũ nĩ marona, korwo andũ nĩ marona ũrĩa mbeca iria mararĩha cireka, I'm sure everybody will be willing to pay. No rĩu nĩ ũgakora atĩ andũ nĩ marĩha mbeca nyingĩ, no ũgakora mbeca icio citirahũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩkĩo njugire tũbatiĩ gũ focus mũno na ũrĩa mbeca irahũthĩrwo, ona tũtige discussion ya ũrĩa mbeca cirarogotwo. Tondũ ũngĩrora Gen Z last year, demonstration iria ciarĩ kuo nĩ tondũ wa finance bill. No finance bill ĩyo yarĩ ĩrehe 11, 311 billion. No tugakorwo tukariganĩrwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yatiganire na finance bill, no rĩngĩ nĩ twa lose mwaka ũcio rĩngĩ over 700 billion thĩinĩ wa expenditure. Ta rĩu I'm sure nĩ muonaga governance hĩndĩ ĩrĩa maretwo nĩ committee ĩno ya Public Account Committee, governors ũgagĩkorwo at pain ku explain mbeca cithiĩte kũ. Koguo ũngĩonganĩrĩria mbeca iria tũkoragwo tũtete thĩinĩ wa mwaka, nĩ mbeca nyingĩ nginya gũkĩra iria tũkoragwo tũkĩ estimate kũrogota na finance bill. Koguo tũngĩcenjia focus itũ, twambie rĩu gũkorwo twĩ very keen ũrĩa mbeca irahũthĩka, tũtingĩkorwo na mathĩna marĩa marĩa twĩ namo. Very good. Koguo reke njuge, Kenya ĩngĩthiĩ yongerere system ciao cikorwo ciĩ njega, no tũkinye level ya gũkorwo atĩ Nĩ wacokerio magoti nĩwacokerio maku. Magoti, no magoti magĩcokagĩrio o mũndũ ũrĩa ũtakĩrũga bũrũri ũcio, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo export of goods cikorwo ci zero rated. No ũngĩkorwo ũragũra wĩ Jeff Kenya na ũgaikara Kenya rĩ, ndũgake expect gũcokerio. In fact, CS, ũngĩrora the policy statement, harĩ andũ magwetete ũhoro atĩ nĩ makũnyihanyihia ihinda rĩrĩa mũndũ atĩkaga gũcokerio. I think is the VAT. Yeah, yes. Kindu kiria kinyiriirie kiri the corporates in Kenya no ikare kinya miaka 5 utari wacokerio the build up ya magoti maria uri gukutariri gakwira ukorwo uri agent wa thirikari kuoya VAT ukaruta kiria urarihire rimwe ni ukoragwo ni uhuthirite nyingi makiria gukira kiria umanengete mageta maracio. Koguo is a good no ni hakundarorwo wa mwisho ntukuwete agriculture. Kindu itanona ni kindu gitagwo ndiũĩ policy ya minimum guarantee return. Ndinona ya gwitũ harĩ agriculture nĩ yarĩ one of the key selling point ya manifesto ya KK government. Kugo hope maybe ĩkĩrĩ oho matigũkiuga makũhũthĩra the rule of the thumb makiuge matigũkĩ intervene. So I think is an area itanona. Thank you very much. Tumona James Kimani kuma kũrĩa KPMG, tumona ndagĩtarĩ Gaciĩ, ndagĩtarĩ rĩu nini na nĩacokire thukuru na aragĩthomithia kũrĩa nĩ Tangaza rĩu kana thomithĩtie mũno. Oh, thank you very much. Within the East Africa region. Asante sana. Thank you very much. Thaa 3 cia rũcinĩ nĩ ngatho cia mwanya namo mathako Inoro FM tukaririkanio nĩ Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Arĩmi a mũcere kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa kũgũithia igoti rĩa kũrehe magetha macio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Ambunge nĩ morotetwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ kwaga gũthiĩ gĩikaro-inĩ hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti mũthenya wa ira. Na mũnini wa mũtongoria Profesa Abraham Kithure Kindiki gũkũmithia njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Alberto Juang. Nitwaringwo muno tondu thirikari ni yathengia igoti ria mucere, koguo yuga mucere wanja wa Pakistan uke na micere itu guku Mwea iyurite mathito, ithuĩ nĩ gũkua tũrakua. Maratinda kũu ithĩi-inĩ mageria kũthĩa mucere ũyũ tũrona gwa kũgũrũ to thirikari ĩrareta wanja nĩguo matũnine. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ kũhoya na kũnyitana tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩkĩragwo rĩhũragwo na ndũgĩme ĩmwe. Tũhoe tondũ Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro ũtangĩhota kwarĩrĩka mũndũ wothe ũrĩa ũtarĩ mũciare na kĩhoto gĩa gũtũra. Ũguo mwana ũcio arorire no ũndũ wa impunity ĩrĩa ĩna borithi. No na ikĩhũragwo transfer matigathame na mehia marĩa menamo. Ona rĩrĩa thigari irapostwo thĩinĩ wa police posts nĩ kũrorwo gender tondũ ta rĩu gũkũ gũtirĩ mũthigari mũtumia. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũrutĩte ambunge mahĩtia nĩ ũndũ wa kũng'athia gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mũthenya wa ira hĩndĩ ya mũthenya wa bata makĩria wa gũthomwo kwa bajeti ya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte ambunge mekinyagia gĩikaro-inĩ oro hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na maũndũ maramahutia ta ũrĩa maihũrĩte hĩndĩ ya kũhagũrwo kũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua. Ĩndĩ ambunge amwe maroiga nĩ maraguoyohire kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratindire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthenya wa ira. Mbeũ njĩthĩ makĩenda kĩhoto kĩa mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Albert Ojwang gĩgĩkorwo gĩgĩkinyanĩrio. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 mũthenya wa ira ĩrĩa ĩrathomeirwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi, namba nene ya ambunge matinakinyia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo harĩa itĩ nyingĩ iratigĩtwo itarĩ matarĩ na gũcikarĩra na makĩria cia mwena wa ambunge a mũng'ethanĩro. Mimi nawakilisha watu wa Kibwezi. Leo asubuhi niliamka pande za Kitui South kwa Mutomo, nikakuja Kilome huko kunaitwa Kasikeu, na nilijua kwamba nina wajibu kama mwakilishi wa watu wa Kibwezi kuwa bungeni, na nikakuja bungeni. Yule mwingine anawakilisha sehemu yake, siwezi muongelelea. Nĩ ndeto ĩratigire akenya marĩ na ciũria nyingĩ cia itũmi cia mbunge kwaga gwĩkinyia mbunge-inĩ o rĩrĩ maũndũ ma bata ma bũrũri maraciragĩrwo. Atĩ nĩtũrona ambunge mathenya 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 magĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa Wanjikũ matingĩtĩkĩra kumĩra. Ũguo tũtikenete nĩ ambunge nĩ gũkorwo maroimĩra maraga kumĩra makoimĩra manuthu manuthu. Ndĩna mĩaka 82 na ndirĩ ndona gĩtendo kĩrĩa ndĩronire ira na ndĩ mũmaku mũno na makinyĩrio merwo 27 nĩtũkuonana nao. Nĩ maratuonia matirĩ na bata na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũraciragĩrwo no matinetĩkĩra gũthiĩ. Constituency icio ciothe na aikari arĩa marĩ thĩinĩ wa constituency o constituency marabatara mũmbunge wao athiĩ athikĩrĩrie bajeti, mamenye kana barabara ya kwao nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgĩa kĩgĩna, mamenye kana thibitarĩ na SHA nĩ ĩgũkorwo ĩkĩona magĩteithĩkĩra hau. No makĩhĩtũkia maũndũ ma wananchi ngai baba matingĩhĩtũka nginya kwarĩrĩria ũhoro wa herombi ya ciana cia cukuru na mbeca cia thibitarĩ ũrĩa irarengarengirwo matũmakĩtie mũno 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 mũno. Matarĩirie ambunge matikoretwo magĩkinyia mbunge-inĩ rĩrĩa maũndũ ma bata ma Kenya maracirĩrwo ĩndĩ macokaga kwĩyumĩria na njĩra nene ndereti-inĩ cia maũndũ marĩa maramaguna o ene iracirĩrwo. Makĩongererwo mĩcara magĩthiĩ kũ impeach mũndũ ta Gachagua maihũrĩte mbunge no matingĩihũra hĩndĩ ĩrĩa mararĩrĩria Wanjikũ matingĩtĩkĩra kumĩra. Gachagua akĩimpeachwo maihũrire wega mũno, tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ makoragwo makĩrĩhwo o ene mbeca nĩgetha mathi meke maũndũ mao harĩa hena kĩgĩna, no haha hatararĩhanwo rĩ makauga Wanjikũ nĩ hake mbeca ciakorwo citikwĩkĩrwo bajeti-inĩ kana nĩ igwĩkĩrwo kũu matikwenda kũrũmbũyania nakuo. Maya magĩthiaga na mbere ambunge amwe nĩ meteteire makiuga matinahota gwĩkinyia mbunge thutha wao kũhingĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho Joeli. Arĩmi a mũcere kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nao nĩ mambũrũrũkĩte kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia igoti rĩa kũrehe magetha macio ma mĩgũnda-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ. Magetha ma mũcere na ngano nĩmo manyihĩirio igoti na rĩroima gĩcunjĩ kĩa 50 kana 75 nginya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Nĩ ikinya rĩrĩa maroiga rĩgũcũngĩrĩra kũrehwo kwa mũcere wa raithi na gũtiga magetha mao matarĩ na thoko ica ikuhĩ. Arĩmi nĩ merĩga gũtetia thirikari kũu mwena wa Mwea makĩende magũrĩre mũcere wao ũihũire thito makĩria ma ngũnia 50,000 ĩndĩ thutha wa makaya mao gũkinyĩra thirikari gũkinyagia rĩu magũrĩirwo o makũnia matanyihĩire 2,000 tu. Johnson Mũrĩithi nĩ aranĩirie nao na agatũrehera riboti ĩno. Kĩrĩa tũra hope nĩ meke empowerment, yes it is very good, no nĩ meke empowerment in the rightful way. Kĩrĩa ngũ hope nĩ atĩrĩrĩ, matiruga empowerment nĩ gũtũretera maboco. Mbeca iria ciabeo kũruta wĩra kana mĩrandi ya mwananchi wa kawaida ni just 16%. That is about 761 billion shillings. Kuonania mbeca ciothe icio cingĩ nĩ cia mambo nyenye, cia kũgũra macai, cia gũthiĩ nja, cia kũrenovate na gũkũ ma State House. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ bũrũri-inĩ ũkĩvinyĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩbũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ rĩrakorirwo ĩkĩgwetwo mũthenya wĩra nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2025-2023 gũkũ akiuga ũrĩmi nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio na njĩra nene. I have proposed an allocation of 47.6 billion for various programs under this sector, despite the fact that agriculture is largely devolved. 800 million for small-scale irrigation and value addition project, 1.2 billion for food security and crop diversification project. Thĩinĩ wa bajeti ĩno nĩrĩrakorirwo ĩgĩthomwo mũthenya wĩra nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Arĩa megũkorwo magĩteithĩka mũno nĩ arĩa megũkorwo makĩgũra indo kuma nja ya bũrũri na makĩria mũcere na ngano thutha wa gũkorwo nĩ magũithĩirio igoti. Imported plastic products including plates, self-adhesive plastics and printed polymers will be subjected to excise duty at 25% of the excise value or 200 per kilogram, whichever is higher. The bill proposes to amend the Excise Duty Act to bring non-resident persons without a physical presence in Kenya into the tax net when they supply accessible services through this medium. Thiĩ kwa igoti rĩa mũcere na ngano kuma nja ya bũrũri nĩ ũndũ ũturithĩtie mũrĩmi wa mũcere na njĩra nene, kuona mũcere kuma nja ya bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩmũbatĩka na njĩra nene, na kwa ihinda rĩrĩ mũcere ũgũrĩ o thitoo-inĩ na thirikari ĩgũrĩte tani 5 kinyagia kwa ihinda rĩrĩ. No kĩrĩa kĩamakia mũno mũrĩithi nĩ mũrĩmi wa mũcere nĩ twaringwo mũno tondũ thirikari nĩ yathengia igoti rĩa mũcere, koguo yuga mũcere wa nja wa Pakistan ũke na mĩcere itũ gũkũ Mwea iyũrĩte mathito, ithuĩ nĩ gũkua tũrakua, tũrarĩma ũrĩmi wĩna goro mũno na tũtirĩ na andũ makũgũra. Uga mũcere ume nja ũke gũkũ Mwea. Kĩna thĩna mũcere ũrĩa tũrĩmĩte no ũrĩmi wĩna goro mũno, mũcere ũcio ũtĩkorwo ũkĩgũrwo na wakwa nĩ ũgũkorwo ũkĩcompete thoko na mũcere wa Pakistan, o ũrĩa mũcere wa kuma na nja ũkoragwo na raithi. Matinda kũu ithĩinĩ mageria kũthĩa mũcere ũyũ tũrona gwa kũgũrwo tondũ thirikari ĩrareta wa nja nĩguo matũnine. Kuma kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa Mwea egũcoka thutha mũno tondũ ona juzi juzi kũrarĩ na complain atĩ mũcere nĩ ũremete kũ move ũiyũrĩte ma store marĩ mĩcere ĩyo matwarire kũu arĩmi, rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ. Ibuto Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩrũgame na arĩa makuruhanire na njũragano ya Albert Ojwang, mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ ũrĩa ningĩ ũrarĩ mũrutani, gũtigĩrĩra arĩa mamũragire nĩ matũngio ihera rĩa watho. Gũkũ mũciĩ mũnene andũ ethĩ maraigwo na thirikari ĩkĩranagĩra atĩ nĩĩracokia mũbango wa kazi mtaani nĩguo magunĩke na mawĩra. Marenda kĩhoto kĩa Ojwang mbere ya maũndũ mangĩ mothe. Maya marahanĩka rĩrĩ rũhonge rwa kũnyabara ũruti wa wĩra wa borithi rwa IPOA rũroiga rũrathuthuria ngero cia andũ matanyihĩire 20 arĩa makuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi karĩ ihinda rĩa mĩeri 4 thĩinĩ wa icigo ngũrani cia bũrũri. Kuma gũkũ Nairobi, Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Ona thutha wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kuga thirikari nĩ ĩigĩte bilioni 105 na milioni 6 thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo mũthĩ wa ira mbunge-inĩ ya bũrũri nĩgetha gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. O maigĩte marenda kwamba kuona kĩhoto kĩa Albert Ojwang nĩ gĩakinyanĩra. In order to create additional jobs for the youth, the government has begun rolling out Climate Works, a nationwide program that will engage over 110,000 youth across all 47 counties. Thus, through this climate work, the government is not only providing a paycheck to help young people meet their immediate needs, but also offering financial support to help them develop themselves and their families. Ũhoro ũyũ ũroka thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũnyabara mĩtugo ya borithi IPOA Isaac Hassan kũhithũria andũ 20 nĩo makuĩrĩire moko-inĩ ma borithi kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Statistics on injuries, abuses or deaths in police custody over the last 4 months. Annex 1, 20 cases of death. The deaths in the last 4 months in police custody, they are in Kisumu County, Nakuru County, Nyeri County, Kisumu County, Kakamega, Murang'a, Machakos, Kisii, Kilifi, Nakuru, Taita Taveta, Machakos, Nairobi, Bungoma, Kiambu, Nyeri and Nairobi. And these are Kũringana na David Kariuki ũrĩa nĩ mũikari wa gũkũ Nairobi, aigĩte no nginya kĩhoto kĩa Ojwang gĩkinyanĩre, agĩtetia thirikari nĩ kwaga gũthikĩrĩria makaya mao. Na nĩ tũrakarĩtio mũno nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ thigari no ciume Nairobi cithiĩ nginya Homa Bay cithiĩ cinyite mwanake mũnini ũrerutagĩra wĩra na moko make mamũrehe Nairobi, na tũcoke kũigua mwanake ũcio nĩ akuĩra moko-inĩ ma arĩa mabatiĩ gũtũrangĩra. Ithuĩ twĩ ta Akenya a kawaida twĩna guoya rĩu tondũ tũtiramenya kana twĩ safe moko-inĩ ma thirikari ĩno, tondũ thirikari ĩno kĩrĩa tuonete no kũraga ĩroraga ciana iria nini. Tũkũhoyaga ũndũ ũmwe, kũngĩkorwo mũndũ o wothe wahutanirie na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, no tũkene mũno tuonete mũndũ ũcio anyitĩtwo othe, either nĩ mũnene thirikari-inĩ kana nũ, othe manyitwo na mohwo. IPOA yugĩte maabitha atano a borithi nĩo marathuthurio nĩ rũhonge rũrũ. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugi na ũtana Inooro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũciĩ wa na ũtana. Kũngĩ nakuo, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ eyumĩrĩtie agĩkũmithia njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa yatũngirio mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Albert Ojwang. Kindiki aroiga thirikari ndĩgũkirĩrĩria andũ arĩa makoretwo magĩtabania ngero cia kũnyitana mĩgwate oro hamwe na gũkorwo makĩnyamaria arĩa mararuta thirikari mahĩtia. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩarĩria mũingĩ kũrĩa mwena wa Kilome thĩinĩ wa kaunti ya Makueni Kamba-inĩ. Lakini mwenye kutenda kitendo hicho cha unyama hawe nani, lazima sheria ichukue mkondo yake ili ajibu kwa kifo cha huyo mtoto. It's nothing political. A murderer is just a murderer, whoever it is. And as government, we do not condone extrajudicial killing. We do not condone torturing of citizens. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre kũrĩa Nyandarũa rĩu, kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya borithi ya Rwanyambo kũrĩa Kĩnangobu arĩkĩtie kũrũgamio wĩra nĩ mũnene wa borithi Kanja wa Kĩroco. Ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire makaya ma mũingĩ na nĩ thutha wa nda ya mũtumia ũmwe kuma ahingĩirwo thero ceceni-inĩ ĩyo na arekwagĩrwo mahĩtia ma ũici wa mbeca. Kamanda wa borithi mwena wa Nyandarũa Stella Cherono nĩ ahoete ũrekeri kũrĩ mũingĩ kumana na gĩko kĩu gĩa kĩeha. Ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, nake seneta wa Nyandarũa John Mũhĩa Methu nĩ atemanĩtie mateta ma bamĩrĩ ya mũtumia ũcio gĩikaro-inĩ gĩa Senate na agacoka akandĩkĩra rũhonge rũrĩa rũnyabaraga ũruti wa wĩra wa borithi rwa IPOA akĩenda kĩhoto gĩthingatwo. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nyandĩkĩire marũa na makamũkĩrwo nĩ chairperson wa arĩa mathũrimaga maũndũ ma ũhũthĩri mũru wa hinya. Ũcio nĩ ũhoro ũtangĩhota kwarĩrĩka. Mũndũ wothe ũrĩa ũtarĩ mũciare na kĩhoto gĩa gũtũra, koguo mwana ũcio arorire no ũndũ wa impunity ĩrĩa ĩna borithi. Thutha wa seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu kũmenyithia mbunge ya seneti ciĩgiĩ ndeto ĩyo. May I inform you, Mr. Speaker, that yesterday in my county, Nyandarua County, a pregnant woman was arrested in a place called Rwanyambo. She was put and detained in a police station called Rwanyambo. If this inhumanity in our police force, Mr. Speaker, is not stopped, I don't think we have a country. If they can watch and listen to the cries of a woman who is pregnant and they can see. Mr. Speaker, she had only been accused of stealing 9,000 shillings. Mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ areranĩire kuoerera ũndũ ũcio na gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩ wekwo. Even myself, I'm going to institute the same through the internal affairs unit so that I can be able to go to the bottom of that. And if that is the case, I'm going to crack the whip so that those involved, they get the ultimate punishment. Mũthenya wa ira, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyandarua agĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Rwanyambo kũrĩa arahoire ũrekeri nĩ ũndũ wa gĩko kĩu na areranĩra atĩ nĩmanjĩrĩirie ũthuthuria kinyi nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũraregenyũkire wĩra-inĩ wake nĩ akinyũkĩrio ikinya. I'm called Stella Cherono. I'm the county police commander, Nyandarua. She miscarried in our cells. It was quite unfortunate. We are very sorry for that one. Tunafanya investigation deeply tujue ya kwamba makosa ilikuwa ni ya nani. We confirm the fact and we are sorry for that. We are going to do our thorough investigation. Everybody should be accountable for their mistake. Maya meyumĩrĩtie o rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ maabitha a borithi arĩa magũtũmwo ceceni-inĩ ĩyo matukanio arũme na atumia, kuona mbere ĩyo no arũme atheri mararĩ ceceni-inĩ ĩyo. No na ikĩhũragwo transfer matigathame na mehia marĩa menamo. Ona rĩrĩa thigari irapostwo thĩinĩ wa police posts nĩ kũrorwo gender, tondũ ta rĩu gũkũ gũtirĩ mũthigari mũtumia. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho, Ngure. Nja bũrũri rĩu, mbũtũ cia ita cia thirikari ya Isiraeli IDF nĩ itabanĩtie tharĩko cia rĩera-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Isiraeli ĩroiga tharĩko icio cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ikũrongoreirie kũrĩa kũigagwo matharaita ma nuclear. Ũhoro makĩria ũroiga mĩtuthũko ya bomu yuma iguĩkire nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Tehran, na Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu oigĩte ikinya rĩa Iran kwĩgwatĩra matharaita ma mũthemba ũcio nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Nacio nyũmba cia mohoro cia Iran iroiga tharĩko icio nĩ igũmĩire cikaro cia mũingĩ na hamwe na arĩa makuire nĩ ciana cia ũkũrũ mũnini. Ona mũnene wa mbũtũ cia ũrangĩri cia Iran nĩwe Hossein Salami arerĩkana nĩ oragirwo hĩndĩ ya birigiceni ĩyo. Thirikari ya Amerika kũhetũkĩra kũrĩ minista wayo wa maũndũ ma nja ya bũrũri Marco Rubio ĩroiga ndĩrĩ na itemi ĩnyitire harĩ mbara ĩyo. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Amũkĩra matemo wona ciĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thibitarĩ Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri ũyũ wetano nginya tarĩki 18 mweri wetandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Mbadi augĩte rũhonge rwa mathako rũgaĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 13.5 gũkũ wabici ya kwandĩkithia ciama cia mĩthako ĩkĩgaĩrwo ciringi birioni 2.3. Oho agĩthoma mendekithia ma bajeti ya mwaka wa 2025 2026 Mbadi augĩte rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa ngananie cia kuongerera icoka hinya rũgaĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 241, ici arĩ ciringi mirioni 56 igũrũ wa mbeca iria ciagairwo rũhonge rũrũ mwaka mũhetũku. This proposed allocation includes 13.5 billion for the Sports, Arts and Social Development Fund, 2.3 billion to establish an automation and digitization system for the sports registrar, 241 million for the Anti-Doping Agency of Kenya, 402 million for Sports Kenya, 245 million for the Kenya Academy of Sports. Ĩndĩ ministry ya mathako yonekete ta ĩgaĩirwo mbeca nini amu nĩ ĩkondoreirwo maitho nĩ mbĩtĩka kĩhĩri cia kĩmabũrũri. Kenya nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũharĩrĩria mbĩtĩka cia CHAN mwaka ũyũ na oho mwaka wa 2027 ĩkorwo ĩkĩharĩrĩria Africa Cup of Nations. Mũmbunge Dan Wanyama na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathako mbunge-inĩ ya bũrũri akiuga kũnyihio kwa mbeca cia mathako kwaya kũhotomia wĩra wa ministry ya mathako. I want to plead with the executive and particularly the treasury that the percentage of the budget of this country, much more of it should come to the Ministry of Sports, Youth and Creative Arts. For the reason is, if we do not occupy this youth now, they will occupy parliament tomorrow, and that is something that we don't want to get to. Nake kocha wa kĩrabu gĩa Fortune Sacco kuma kaunti ya Kirinyaga nĩwe Sylvester Odero augĩte ngucanio igĩrĩ iria citigarĩte nĩ gũkorwo magĩcithaka tarĩ final na nĩgetha makorwo na kanya ga gũgathaka thĩinĩ wa ligi nene ya Kenya Premier League kĩmera gĩũkĩte. Fortune Sacco manyitĩrĩire namba 3 na pointi 57 thĩinĩ wa ligi ya ngathĩ ya kerĩ NSL. Odero akiuga kĩroto kĩao nĩ gũgathaka thĩinĩ wa Kenya Premier League. Kulingana na position yenye tuko kwa table saa hii, sisi tuna approach two game kama finals kwa sababu God has placed us in a position where the ball is on our court na we stand a chance, 1% chance ya kucheza playoffs. So currently we are just focusing game one game at a time, each game at a time. So I thank God for our fans. I also thank God for the masses that he has shown me that I've been able to receive those awards and accolades of Coach of the Week. So far I've got around 4, 3 consecutive. Fortune Sacco nĩ gũkorwo magĩthaka na kĩrabu kĩa Darajani Gogo wikendi ĩno na kuma mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ Fortune matirĩ magũthwo amu mahotanĩte maita 8 na gũthiĩ draw maita 2 tu. Na mũthia kĩrabu gĩa Tottenham nĩ gĩgũkorwo gĩkĩamũra kocha Thomas Frank ta kocha mwerũ. Ũũ nĩ thutha wa Tottenham kũiguana na Frank ũrĩa ũgũkorwo akiuma kĩrabu-inĩ kĩa Brentford arĩ na mũnini wake. Frank egũkorwo akĩiyũria ithenya rĩa Ange Postecoglou ũrĩa ũrakorirwo agĩbutwo wĩra nĩ Tottenham. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Korwo songi nĩ mũrimũ Ũngĩtũraga thibitarĩ tondũ cong'i wakuhana ta irimũ rĩrĩa rĩa nyambugi tondũ cong'i wakuhana ta irimũ rĩrĩa rĩa nyambugi ona gũtuĩka ndirĩ ndona mũka wa kwerũ nĩguo ana cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũtheũraga cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũtheũraga. Tondũ wonaga ũkĩendwo nĩ ahiki igũthakara nĩ iruta inene onayo hiti ti mũnyakeri igũkoroka nĩkĩtararagĩra onayo hiti ti mũnyakeri igũkoroka nĩkĩtararagĩra. Yakora mũkwa mũmũ ndĩngĩtiga kana kĩara-inĩ no kuona ikoro ĩraiguire makũbatithĩtie nũũ anyonera mũndũ wa iruta inene ĩraiguire makũbatithĩtie nũũ anyonera mũndũ wa iruta inene. Ĩraiguire njong'i ĩmwe ĩkiuga ĩthiaga nayo ĩgakũhuraga ngi wareherwo cũrũ ĩkanyua maĩ nĩũndũ ũtarĩ gĩake atĩ ndarĩ ngoro wareherwo cũrũ ĩkanyua maĩ nĩũndũ ũtarĩ gĩake atĩ ndarĩ ngoro. Korwo cong'i nĩ mũrimũ ũngĩtũraga thibitarĩ tondũ cong'i wakuhana ta irimũ rĩrĩa rĩa nyambugi tondũ cong'i wakuhana ta irimũ rĩrĩa rĩa nyambugi. Ona gũtuĩka ndirĩ ndona mũka wa kwerũ nĩguo hana cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũtheũraga cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũtheũraga. Tondũ wonaga ũkĩendwo nĩ ahiki igũthakara nĩ iruta inene onayo hiti ti mũnyakeri igũkoroka nĩkĩtararagĩra onayo hiti ti mũnyakeri igũkoroka nĩkĩtararagĩra. Ndagĩka ici nĩcio twĩtaga ndagĩka cia mũico mũico kamũira Francis Rũgwĩti akinyĩte remix yake. Rĩu mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie nĩguo gũgũthakarĩria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kũhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara o kũhũra star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũikie kana ĩgũkuĩre meciria. Thaka na wĩigĩrĩrĩki noguo nĩguo kũrĩ. Rĩu mũthako ũyũ wa Rembesha Maisha harĩa ha star 272 star 1 hash ndũrabatara gũkorwo atĩ wĩna mbeca. Ndũĩ kũrĩ andũ maugaga atĩ no nginya ngorwo ndĩ na airtime. Rĩu ũtarĩ na airtime no ũhote gũkorwo ũkĩ access USSD code, na nĩkĩo ndakwĩra rĩngĩ nĩ star 27 star 272 star 1 hash ũhote gũkorwo ũikaire wega. Nakuo gũkũ kwa Inooro FM nĩ irĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 3:30, na thaa 3:30 rĩ kwĩhanda mũthikĩrĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwamba gũikĩria oro hanini. Thaa 3:30 namo mathaa gũkũ kwa Inooro FM tũkĩririkanio nĩ hapana hiyo. Ngoja kidogo bwana, waja kidogo, ngoja kidogo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM underscore official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ at Inooro KE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Hybrid Seeds and Seedlings Center nĩ ataaramu mohĩgĩrĩire harĩ ũciarithania wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia waru ta cangi, wanjikũ, unica, sherehekea, tigoni na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ akũria a mĩũngũrwa ya mboga ta Victoria, Gloria, Procter na Broccoli. Ũngĩenda kwaranĩria nao hũra thimũ namba 0769 529 449 waranĩrie na Njeri kana ũmacerere kũrĩa mwena wa Nyondia Naivasha mũgũnda-inĩ wao. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Ũrata wakwa nĩ twendaine ĩ, ũngiuga tũrare no tũrare ĩ, ndoigire ndigagũkararia ĩ, ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ĩ, ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ĩ. Ũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ ĩ, tondũ agĩgũciara nĩanjiarire ĩ, wanyina na niĩ rekia kĩu ũgwete ĩ, wanyina na niĩ rekia kĩu ũgwete ĩ. Rekia makoro ngwenyũrĩre ngwacĩ, mataihĩndĩ ngũtinĩrie nyama ĩ, kenaga tũkĩrũmanĩra ĩ, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai ĩ, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai ĩ. Mahĩtia makwa ndirĩ irigũ ikũrũ ĩ, ũire kũĩgĩria mũgeni ĩ, na wakerĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa ĩ, no ngoro njega ndaheirwo nĩ Ngai ĩ, no ngoro njega ndaheirwo nĩ Ngai ĩ. Njaragia kĩndũ itangĩkũhe ĩ, hihi no ngamai ma mwana ĩ, kana kĩrĩa itangĩonera ĩ, nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya, nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya ĩ. Ndwaria indo ĩ, ona ng'ombe itionagwo nĩ ithayo ĩ. Ũmenye twatigana mĩĩrĩ, no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe ĩ, no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe ĩ. Kũinĩra Kamarũ wa Wanjirũ ĩ, andĩkei mwana wa Wanja ĩ, na Gĩceha wa Wangarĩ ĩ, ona Ndũrũ wa Gathoni ĩ, nĩ nĩ Salimu mũciare nĩ Yune, Bosco witũ wa Njeri Gĩthũngũ ĩ. Karĩma mũgũnda mũrĩme ĩ, kũmba werũ wa Nairobi ĩ, na wakerĩ ndikarĩha ikinya ĩ, mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda ĩ, mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda ĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Wigo. Wigo, Wigo, we ndereba ta thikĩrĩria, ũngĩkorwo ũkoragwo na taxi, boda boda, ona kana hihi na ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo Wigo. Kwa Wigo ndũrĩ o ndereba tu, ũrĩ partner, noguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria, nĩ ũraheo commissions njega ya 90%, gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ drama. Nĩguo kũingĩra kwa Wigo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download Wigo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo kũrĩ namba 20425 onawe wĩikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa Wigo, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. Wigo, let's go. Inoro. We mwanake ũyũ ndũtige kwĩyamba ta maburi kwĩ mbura nĩ ũndũ wa mũkaguo, mbere ya mũkaguo tanamũhikia, anjĩtaga switi na niĩ ngamwĩta honey, anjĩtaga switi na niĩ ngamwĩta honey. Tiga kũgiria tũnyue njohi kĩrabu, tũganagĩra tũrĩa wĩna kega, tiga kwĩra rika rĩaku wĩna kega, ũkiugaga atĩ ũrĩa gatarĩ karia nongĩ, ũkiugaga atĩ ũrĩa gatarĩ karia nongĩ. Mbere yo mũkaguo twarĩ ndũgũ nake, atũtanonana marĩ ndũgũ nongĩ, koguo tiga kwĩyamba ta maburi, kana matu ma mbura mbura tutukĩirie, kana matu ma mbura mbura tutukĩirie. Ikengeto rĩothe rĩrĩa rĩirwo nĩ ũngĩ, ndũgũ na mahĩndĩ Na mathagiro mwanake mũkago na korwo nĩ ngari ndangĩrathiĩ bara tondũ nĩ mũthiru ndangĩrathiĩ bara tondũ nĩ mũthiru. Mwanake kangũria kuma warua ndũrĩ waria nongĩ tiga wangũi tondũ wagiria tũnyua njohi kĩrabu tũgĩtũganĩra ti ũrĩa wĩna kega tũgĩtũganĩra ti ũrĩa wĩna kega. Tarora mũirĩtu ũyũ ũratenderia njohi korwo nĩwe waku tũtingĩmĩnyua mũrũme nĩ ũyũ na ndareamba tiga kau gaku ũratũganĩra tiga kau gaku ũratũganĩra. Mwanake ũyũ ndũtige kwĩyamba kamaburi kwĩ mbura nĩ ũndũ wa mũkaguo mbere ya mũkaguo tanamũhikia anjĩtaga citi na niĩ ngamwĩta honey anjĩtaga citi na niĩ ngamwĩta honey. Tiga gũtiria tũnyua njohi kĩrabu ũgĩtũganĩra ũrĩa wĩna kega tiga kwĩra rika rĩaku wĩna kega ũkiugaga atĩ ũrĩa gatarĩ karia nongĩ ũkiugaga atĩ ũrĩa gatarĩ karia nongĩ. Ikengeto rĩothe nĩrĩarĩirwo nĩ ũngĩ ndũgũ na mahĩndĩ na mathagiro mwanake mũkaguo ona korwo nĩ ngari ndangĩrathiĩ bara tondũ nĩ mũthiru ndangĩrathiĩ bara tondũ nĩ mũthiru. Umuthi ni Friday na waigua uguo kamenya mugithi wa Friday wikuo na Joy wa Macharia muthenya wa umuthi marĩ na DJ Mark George Musapri nĩ magũbangĩte wega ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩgũcanjamũra hwainĩ wa ũmũthĩ. Tembea Kenya with View Travel, gũkũ nĩkuo ũngĩthiĩ self drives, beach holidays, safari adventures. View Travel ĩragũtwara kũu kuma ciringi 1900, 26,200, 22,700 per capita sharing. Thiĩ ũgakenerere game drives, vibrant city vibes na sunset. Ici nĩ ũgakorwo ũkĩririkana. Tembea Kenya, explore na View Travel. Hinya 0703 254 254 ũhote gũkorwo ũikaire wega mũthenya wa ũmũthĩ. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, ũmũthĩ twakwĩra nĩ mũthenya wa Friday, tũtikwenda maũndũ maingĩ, tũkwenda wikare wibangite wega na no tũrakuongerera mbeca twĩ nacio haha. Nĩ wĩiguĩte ciarĩ mbeca maisha, wanaigua tũkĩaria ici harĩ mũthako ũyũ nĩ warĩkĩrĩirie gũcokereria naguo nĩ wa gũgũthakarĩria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara kũhũra star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara ya mbeca maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Na ningĩ ngũririkania atĩ ĩno ya star 272 star 1 hash ndũrabatara gũkorwo wĩna airtime, ta mĩgerie thaa ici wone ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩcenjeria mũtũrĩre na njĩra njega. Ingĩra kũra kwa M, kana ingĩra kũra kwa star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash ũhote gũkorwo ũgĩka tũmaũndũ tũrĩa ũngĩenda. Ũngĩenda maũndũ maku magĩre mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũkorwo Friday ta ũmũthĩ ũikaire wega, no gũkũririkania atĩ Friday wĩ mũrũmbũiye na Rembesha Maisha. Namba nĩ 52 kana namba nĩ star 272 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo wĩikaire wega ndiũ kana nĩ wĩbangĩte. Gĩtwambe tũigue rũrũ. Che, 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 unapenda vitu vya che, unapenda teso teso, we bwana we, yatakushinda. Che, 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 pombe unaomba omba, sigara hutaki kuacha, we bwana we, umekuchocha. Che, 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 kodi ya nyumba ulipi, maji yameshakatwa, operation kata umeme unakuja. Che, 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 unataka vyote vya che, maisha yako teso teso, we bwana we, yatakushinda. Che, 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 unapenda vitu vya che, unapenda teso teso, we bwana we, yatakushinda. Che, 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 pombe unaomba omba, sigara hutaki kuacha, we bwana we, umetuchocha. Che, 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 kodi ya nyumba ulipi, maji yameshakatwa, operation kata umeme umekuja. Che, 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 unataka vyote vya che, maisha yako deso deso, we bwana we, yatakushinda. Wewe mtoto wa kike, acha kumbea mbea. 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 Hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu andũ nĩ mambĩrĩrie gwĩbanga. Ũmũthĩ ndĩraigua ndĩ philanthropic, ũguo ndauma gũkũ nĩ ngũthiĩ kũrĩa mĩena ya Village Market. Tũrĩaga beef hub ya ng'ombe itakĩrĩtie mĩaka 2 ndũijuĩ. Ũndũ yakĩria ĩrĩ. Ng'ombe itakĩrĩtie mĩaka 2, ng'ombe njega, ng'ombe njũa. Ndũĩ kwĩ ona njogoo ngũkũhe kũndũ tũrĩaga ngũkũ njũa. Andũ ta he ngũkũ ũgathiĩ gĩcagi mũndũ wakũnengera njogoo. Njogoo ĩngĩ. Wendaga gũkũraga. Nĩ gũkũra ĩrutĩte Ona nginya nĩ roho. nĩ gũtũra. Ndiathĩnjirwo nĩ kwenda. Ona ikara ũguo kona ĩtarĩ mĩrike na mũtĩ wa kũruga cabaci. Tarĩ ona ngũkũ ĩkũrĩte ĩkauma guoya rĩ. Ai. Ĩkahana mũcũnũ. Nĩgũkũra. Yambaga gũita guoya wa mũgongo. Ndũĩ nĩguo hĩaga nĩ riũa ĩgatigaria haha nda. Nĩ wonete mathĩna. Na ndirĩ ndona ĩyo. Kamba ndagĩka tuga nĩ tuonete thĩna rĩ. Yaũrĩte nguo. Ngũkũ ĩtarĩ nguo. Atĩ ngũkũ ĩgathiĩ ĩkĩrega nĩ ngũ yaũra. Ĩinaga guoya Eh? nĩ gũkũra. Jogoo. Yes. Oi, kai rĩu nĩkĩ mamĩũria ĩ? Eh, nĩ gũkũra igaikara nĩ njogoo rĩngĩ ikara mĩaka ta ĩtano ũguo. Ĩgacoka Ũgakora nĩ ngũkũ- mĩaka ĩtano. Ĩ ĩna maciara na kĩrĩa generation Ii. wega. No menya ithuĩ ta rĩu ngũkũ yaroragwo njogoo rĩu ngũkũ ingĩahĩtithanirie yũre ĩta mwana ona kaba mwana ore tondũ nĩ caragia gũgakĩa. By the way tene ma jogoo tene tene ngũkũ ingĩorire rĩ. Yes. No menye maitumbĩ rĩakorwo rĩ rĩa mwana kana rĩa mzee. Ciana itingĩrĩa. Ũmenye rĩu mũciari mũciari ugaga atĩrĩrĩ mwana angĩũra rĩ rĩu tauga ah ũcio no nge kwa nyina njoki. Ĩ, Jogoo jogoo ndĩngĩthiĩ kwa nyina wa njoki. Jogoo ĩyo twacaragia kuma mũthee mũthee athiĩ kwa nyina wa mĩrĩ nake mami athiĩ kwa wa gĩcĩnjĩ na ithuĩ ciana tũkagayanio kaĩria kau gothe hatirĩ mũciĩ ũtekũrora. Ũgathiĩ mũkĩũragia atĩa? Na arĩa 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 tũrona no marege nayo nĩ mahingũra nginya kĩaga tereke tũrore arĩa ingĩrĩria na cianyu. Hĩndĩ ĩyo ngũkũ ĩkũrĩte ĩkenda gũthira. Ah, baba wanyu ndangĩmĩendia ĩraroragwo gũkĩra ciana ĩraroragwo gũtũkĩra ĩrwarĩte agũragĩrwo panado. Heo mũgwano guo. Heo mũgwano gũkũra rĩ Ĩĩ. ũyũ wa riko Ĩĩ. atĩ nginya harĩa ĩkarĩrwo ĩgacama ndawa. Ĩgacama ndawa. Yathĩnjagwo yakinya. Ah, yaonekana rĩu rĩ rĩngĩ rĩngĩ nĩ yambia gũthua. Ndĩ ndũ ndũngĩ atĩ mũndũ aingĩre Gũthua. Ĩkũina mega itaruta. kana ĩgacũnga. Hau nja ta wiki ĩmwe ĩikaraga ũũ ũkamĩranga yani Wamĩranga ona gũkayaga rĩu yaikia thari kahiũ kaguthũka. Mũtiguthũkĩre kahinya mũno ta kahiũka. Tondũ ona itũ rĩa kanitha tũtingĩrĩ hurũkĩte ĩkoragwo Yes. thaburia yekĩrwo ĩkagũthwo mĩtũngi ĩno Ĩĩ. ya maĩ. Na mũganĩre wa nyamũ ĩyo ũgũkorwo hana atĩa? Ona mũtwe ũrĩ o hau mara nĩ mamirie hatirĩ kĩndũ gĩateagwo kĩa ngũkũ Na magũrũ. Na magũrũ. Ĩngĩ- na ngũkũ kĩrĩa gĩateagwo nĩ maguoya. By the way reke no kwaga maraga nĩ na Ngona kama matuo makomithio ũgekĩrĩrwo gĩkondoro-inĩ. Angĩkorwo nĩ twagĩtuagĩrwo nyeki mũndũ nĩ wakomera gĩkondoro kĩa nyeki mũnene? Nĩ wakomera gĩkondoro kĩa nyeki mũnene? Acama. Oh, ah. Nĩ kũrĩ. Mũndũ athu mũndũ athugumaga gekoragwo na igagũ ta 4,525. Agĩkoragwo agĩtambagwo nĩ tũgunyũ. Okorwo gĩkondoro kĩrutĩte magunyũ. Ĩni. Ĩ matua. Gũthugumĩra. Ai, unacheza. Ona mũndũ akĩgĩa kĩronda. Kĩa ndĩra. Wĩruga. Wĩrugĩte namo. Ũgokĩra rũcinĩ ũkaigua ngaĩte. Ĩĩ. Cokagĩria aciari aku ngatho na Ngai mũno. Mzai wakwa arĩ na kĩo kidogo. Haya, nĩtwambe tũikĩrie hanini gũthikĩrĩria atĩ Ũrĩa auga atĩ baba warĩ kĩo akauga witũ nda agatua witũ nda witũ athiaga na mbĩgĩ baba witũ athiaga na maithikiri speed ya ĩrĩa ĩthiagwo nĩ Mercedes rĩu. Baba tigeka kĩo. Athiĩte ũguo na ũmenye mũndũ ũcio agĩkinya ndarĩ kĩndũ nĩũkehereire mũtu. Thutha wa kamũndũ agũrĩire kĩrĩma-inĩ na mbĩgĩ nĩ kũhũta. Akĩambatia kabici ambatĩte ũguo akinya gatagatĩ kĩrema acokirio ribathi. Ĩkaharũrũka ta nduthi. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tũgĩcaria kũnunga wega nĩ njũĩ nĩ tũhũthagĩra maraci, perfumes, cologne na indo iria ciothe tũkoragwo tũkĩhũthĩra no nĩ atĩrĩrĩ mĩnungo ĩyo ĩngĩtuĩka ningĩ nĩ yaingĩha makĩria kana yarũra makĩria rĩ nĩ ũkũhĩtĩria andũ arĩa mũraikarania nao ko tangĩcaria kamũnungo kahoreru gakũige na rĩera rĩega na arĩa mũraikarania nao. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Harĩ indo ithatũ itagĩrĩire kuoneka barabara gwĩkũgĩa nduma tiga igĩkĩrirwo matawa megũtũma cioneke oro nacio cirĩ barabara. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mũithikiri, gĩa kerĩ nĩ mũgogoteni ũrĩa ũgucagio nĩ mũndũ, na gatatũ nĩ ngari iria igucagio nĩ ng'ombe kana ndigiri. Indo ici nĩ cieherio barabara biũ gwĩ kũgĩa nduma tondũ nĩ ihĩngĩcaga ahũthĩri arĩa angĩ a barabara, ikarehe mĩtino na igacũngĩrĩra andũ kũũrwo nĩ mĩoyo yao. Ningĩ ndigwĩciria indo icio ndagweta kana ciĩna rũtha na kĩhoto kĩa ũhũthĩri wa barabara tondũ itikĩgatagĩrwo marũa marĩa ngari na kibikibi igatagĩrwo nĩguo ikorwo ikĩhũthĩra barabara, na koguo woni wakwa nĩ atĩ ciagĩrĩire gũtwarithĩrio mũkĩra-inĩ no ti barabara thĩiniĩ, ihĩngĩcagia arĩa mena rũtha na kĩhoto gĩa gũkorwo makĩhũthĩra barabara. Ningĩ mũtino ũngĩoneka nĩ tũĩ wega insurance nĩyo ĩingagĩrĩra nĩ ũndũ wa ngarama ĩrĩa ĩngĩoneka. Aya atatũ nao rĩ, tũkũmeka atĩa? We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Kanyina kanini kairetu tiga kũhenia niĩ ndĩ mũgĩ, rĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩ ndanamenya waganu mũingĩ. Wandoririe ũkĩona ndĩ waya ndingĩkũhũnia njohi kĩndũ, ũkĩona kaba gũthiĩ maku kũhenia nake wĩ mũirĩtu. Mbere nĩ twarĩ na kĩrĩko eciria kũndigoka njĩra, tũgaikia kura na mũkwendi ndacindwo ngoiga nĩ kĩhoto. Mũcemanio witũ twĩ ithuerĩ twahĩtũkĩtie kaba wendo, ũkĩnjonorithia thutha-inĩ na nĩguo ndetĩaga nawe. Wandigire ũtarĩ kwaheri nĩ kũhenio nĩ ngoro yaku, ũkĩriganĩrwo nĩ wendo witũ nawe ũtarĩ mwĩthũa. Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ, nĩ ndatuire na ngoro yakwa ndigakũnania ndari rĩngĩ. Hatirĩ kĩndũ ndakũimĩte gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca, rĩu tiga kũnjiganania mathũkio riri nĩ mĩhũni. Wandigire ũtarĩ kwaheri nĩ kũhenio nĩ ngoro yaku, ũkĩriganĩrwo nĩ wendo witũ nawe ũtarĩ mwĩthũa. Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ, nĩ ndatuire na ngoro yakwa ndigakũnania ndari rĩngĩ. Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ, nĩ ndatuire na ngoro yakwa neri ndigakũnania ndari rĩngĩ. Hatirĩ kĩndũ ndakũimĩte gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca, rĩu tiga kũnjiganania mathũkio riri nĩ mĩhũni. Hatirĩ kĩndũ ndakũimĩte gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca, rĩu tiga kũnjiganania. Thaa 4 itigarĩtie ndagĩka oro 2 tu nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mũthĩ nĩ Friday, maũndũ marĩa mũharĩrĩrie nĩ marĩkũ nyina wa kairĩtu? Just fun. Ũmũthĩ nĩ fun fun. Gũkũ na Kamwende tũrĩe macitũrĩ nĩ Friday naguo rwĩmbo rũingĩ na gĩkonyore. Gĩkonyore ndarĩria hena mama wao ũhurũkĩte. Oh, pole sana. Arathire mathiko. So agacoka Monday. Alright. Nĩ ndagerera mathĩna maingĩ ngĩinũka Jebu. Ira. Ĩ, ndĩrakorire hĩndĩ maratitimũrwo haha taũni. Oi, pole sana. Ira kabagi gakwa karoneka gũkũ rĩera-inĩ ngĩteng'era. Oi, pole. Ngai na mũndũ Inooro. Ngai nĩ tũgũkũhoera mũhunjia narĩ Ngai agũteithie mĩeri ĩngĩ ĩtano wĩgũrĩre narĩ kandwendwe gũgathiaga nako. Kaba kahorage ndĩ bara. Ĩĩ. Ah, hey. No ndanyua tia ngasi kidogo. Ĩ, homa ĩrathira. Ĩ, ĩrathira ndĩrera mwathani baba ithe tiwe ndĩrahoire mũthenya ũngĩ studio. Ĩĩ. Ndũkareke thinĩkane nĩ marorete igũrũ. Ĩĩ. O ndĩragĩkinyire. Hatirĩ thĩna. Ĩ, ira nĩ kũrarĩ thĩna. Actually marahingĩte rĩrĩ harĩa barabara ya kuma harĩa university wĩ kũharũrũka ũguo nginya Globe nĩ marahingĩte Ĩĩ, na mahinga. marahingĩte. Marahingĩte ona ningĩ thiĩ ndĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno no ndĩrakora kũmenyeka ti kũriga we ndĩrakora anake hau maranjĩra, "Ah, mũjeshi we wĩ gũkũ ĩ kahora ndĩrathondeka ũguo ndĩrakĩharũrũka acio Ĩĩ. marahingĩrĩrio mara moja." Ĩĩ. Ĩ, marerwo maikare hau. Niĩ ndĩratukanĩte nao. Na ndĩrambindire njoe ihiga nĩgetha tuoneke twĩ hamwe. Ĩĩ, ũgacoka ũrathiĩ. Ndagĩcoka ndainũka. Ai, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yeah. Wĩyũmĩrĩrie, ĩtagwo thĩ nĩ ya Ngai ĩno na nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũhoka atĩ tũtigũcoka harĩa twarĩ, gũgĩkorwo kwĩna thayũ. Rĩu ũmũthĩ nĩguo ũgũkĩrĩkia mũkondo. Nĩ ũkoretwo ũrutĩte wĩra mwega. Nĩguo. Ngai akũrathime na akuongerere ũgĩ makĩria. Na ona dada ĩno toĩ ĩkĩrutĩte wĩra mwega. Mũno mũno mũno. Nĩ kũnyitagĩrĩra wega mũno. Yũmĩte na niĩ kĩrĩu. Ĩĩ. Andũ ndikanareke wone thĩna. Thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa kwa Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanja.